Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa ma na mwathani agocwo kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe tũgĩthiĩ na mbere gũtabania topic itũ ya mwaka ũyũ kana kĩrĩa ũrĩa tũretĩkia Ngai atwĩkĩre mwaka ũyũ ũhoro wĩgiĩ gũtũhingũrĩra mĩrango. Thimu itũ ya mwaka ũyũ nĩ atĩ ũyũ nĩ mwaka ũrĩa Ngai egũtũhingũrĩra mĩrango. Ndĩramenya ndĩraria na andũ manageria kũringaringa na mĩrango makarigwo kaĩ Ngai ariganĩirwo nĩ ithuĩ. Ndamenya ndĩraria na andũ manahoya na makarigwo mwathani kaĩ kũrathiĩ atĩa. No nĩ tũrenda gwĩtĩkia atĩ mwaka ũyũ wa 2022 tondũ Ngai witũ nĩ mũhingũri mĩrango, nĩ tũkũmũmatha twĩna a common theme atĩ nĩ egũtũhingũrĩra mĩrango na nĩ tũkuona ũhotani wake ũrĩ hamwe na ithuĩ tũgĩthiĩ mwaka ũyũ wĩ wothe, na ithuĩ atwĩkĩra tũrĩmwĩraga mwathani ũgocwo. Ũguo angĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda tũhoe hamwe nawe kana ũndũ ũngĩenda tũtware mbere ya Ngai, na nĩndĩraigire next week ĩ kuma Monday kinya Friday, ũngĩteithio nĩ Ngai ũ miss a meal, no miss breakfast, no miss lunch kana supper, tũgĩe na kahinda ga kũhoya Ngai na gũgwĩtĩkia Ngai ũhoro wĩgiĩ mĩrango ĩrĩa ekũhingũra. Ĩ no ũkorwo ũgĩka wega na nĩ tũretĩkia Ngai nĩ egũtuonekanĩra na nĩ egũtũtuga agĩtũhingũrĩra mĩrango mwaka ũyũ wĩ wothe. Ũmũthĩ ndĩrenda twarie ũhoro wĩgiĩ mũrango wa mwĩhoko. Mũrango wa mwĩhoko ukaga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩramenya wanahoya ũkahoya ũkahoya ũgakinya handũ ũkona ta mahoya ma mataracokio na ũkamatiganĩria, kana ũgĩtĩkia Ngai nĩ egwĩka ũndũ mũna ũgakinya handũ ũkona tarĩ kwĩhenia wĩhenagia, ũhoro ũcio ũkaũtiganĩria na mwĩhoko waku ũgatoma kana ũgatuĩka wa gũthira. Reke ngwĩre, nĩ nyendaga kwĩruta mũno na ahũri biacara, na tũhana ta ciana cia Ngai nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna character ta ya ahũri biacara. Ĩĩ tondũ nĩ mũhũri biacara, na reke ngwĩre ahũri biacara aingĩ nĩ megũkwĩra atĩ rĩrĩa marathiĩ thoko kana rĩrĩa marahingũra wabici matikoragwo na mũndũ meciria-inĩ atĩ ndathiĩ kũhingũra wabici ithe wa John ahota gwĩhĩtũkĩra agũre kĩndũ ĩĩ kana etie service ĩmwe ĩrĩa aheanaga. Ahingũraga mũrango wa biacara yake ena wĩtĩkio, ena wĩtĩkio atĩ nĩ kũrĩ guoko, ira twaririe ũhoro wa guoko kĩrĩ kũrĩa gũtonagwo gũgũtongoria mũndũ kana andũ na moke magũre kana moke moe kĩndũ kĩmwe gĩ gĩake. Ũcio nĩguo ũkoragwo wĩ wĩtĩkio wa ahũri biacara. Kwĩ hĩndĩ ndaragia na mũndũ mũrutaga wĩra wa taxi, na mũndũ ũcio nĩ acharĩnjire mũno tondũ anjĩraga atĩ okorwo nĩ kũrĩ andũ me wĩtĩkio nĩ andũ a taxi. Ngĩmũria wakiuga ũguo nĩkĩ, akiuga tondũ niĩ nyumire mũciĩ ndoka haha ndĩna wĩtĩkio atĩ nĩ kũrĩ mũndũ ndĩrĩkua, ndiuma na mũndũ meciria-inĩ, no nĩ ngwĩtĩkagia atĩ Ngai no arĩrehe mũndũ, he mũndũ ndĩrĩkua ndware handũ na ndiĩrarĩra. Na njĩrire niĩ tondũ ndutaga wĩra ũyũ, twaragia ũhoro wa mũndũ ũrutĩte wĩra over 20 years kũu kwarĩ Mombatha, ũhoro wa Uber ũtanoka, na akĩnjĩra ndirĩ ndararĩra tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũkaga na akandeithia. Reke ngwĩre, maandĩko ma Ngai maratwĩra atĩ mũrango wa wĩtĩkio witũ kana mĩrango wa mwĩhoko witũ ndwagĩrĩirwo nĩ kũhinga. Ona angĩkorwo nĩ ũretĩkia Ngai nĩ egwĩka ũndũ, na nĩndĩraririkana tũgĩkava topic ya mahoya tũkiuga the only reason ya gũtiga kũhoera ũndũ ũcio nĩ rĩrĩa Ngai agwĩka. Ndiramenya nĩ maũndũ marĩkũ ũretĩkia Ngai agwĩkĩre mwaka ũyũ wa 2022. Ndiũĩ nĩ mĩrango ĩrĩkũ ũrehoka Ngai akũhingũrĩre mwaka ũyũ wa 2022. Niĩ nĩ gũkũ encourage, ndĩrakũ encourage atĩ ona kũngĩthiĩ atĩa ndũgetĩkĩre kũhinga mũrango wa mwĩhoko kana kĩrĩgĩrĩro gĩaku. He maandĩko mangenagia mũno thĩinĩ wa Isaia chapter 60. Maandĩko maya ndĩramahũthĩra ta thimu yakwa niĩ mwene ĩ mwaka ũyũ wĩ wothe, na nĩ ndĩrenda matuĩke makwa. Maugaga atĩrĩrĩ, ũngĩthoma mũraini wa 11 ya Isaia 60, ihingo ciaku igatũra irĩ hingũre, igũtũra irĩ hingũre, itirĩ hĩndĩ ikahingwo mũthenya kana ũtukũ, nĩgetha andũ makũrehagĩre ũtonga wa ndũrĩrĩ, athamaki ao marũmanĩrĩire mũtongoro wa ũhotani. Rĩu verse njega mũno, atĩ hingo ciaku wagĩrĩirwo nĩ gũciga ihingũkĩte mũthenya ona ũtukũ. Ĩĩ, atĩ hingo ciaku cia mwĩhoko ndũkanacihinge kana nĩ mũthenya ona ũtukũ, tondũ nĩ kũrĩ irathimo Ngai arenda gũkũrehere. In other words, Nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna ngoro ĩna expectation atĩ gũtirĩ kahinda Ngai atangĩka atĩa, atangĩũka. Ngai no oke rũcinĩ, Ngai no oke mathaa ma mĩaraho, no oke hwainĩ, ona ũtukũ no oke. Wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩna ngoro ĩna expectation. Igwakia rũcinĩ, tiga kuga Mwathani rĩu ningĩ, aca, tokorwo ũyũ nĩguo mũthenya ũrĩa Ngai egũka na hingie ũndũ ũrĩa ndĩũranjĩkaga atĩa, ndĩmwetereire. Tokorwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo Ngai ekũnjokeria ihoya rĩakwa, tokorwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo Ngai egũcenjia rũgano rwakwa, tokorwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo nguona kĩhinga gĩakwa gĩgĩakana. Wagĩrĩirwo nĩ kũface mũthenya o mũthenya wĩna expectation. Na reke ngwĩre, rĩrĩa wagĩa na ngoro expectant, wetereire Ngai nĩ egwĩka ũndũ, Ngai nĩ ewĩkaga, tondũ rĩu meciria maku na maũndũ maku me mothe makoragwo makĩrora makĩrora ũndũ ũcio wĩke atĩa, ũhappen. Rĩmwe Ngai nĩ aringaga ciama, no tondũ tũtiĩkĩrĩte expectation thĩinĩ wa meciria maitũ. Nyuma mũcemanio this morning na he mũndũ kwaragia aiga atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũrĩa wa discoverire gravity rĩ, yetagwo Isaac Newton rĩ, adiscoverire nĩ tondũ wa kĩ? Thĩinĩ wa meciria make nĩ astandaga ũhoro ũcio na nĩ endaga kũmenya gũthiaga atĩa. Rĩrĩa onire itunda rĩagwa, iembe rĩagwa handũ aikarĩte, akiuga haiya, nĩ ndamenya nĩkĩ akĩdiscover gravity. No nĩ tondũ wa kĩ? Mbere ĩyo nĩ magũaga, no thĩinĩ wake rĩ, ndarĩ na expectation. My brother, my sister, okorwo nĩ kũrĩ kĩndũ gĩgũtũma Ngai akũhingũrĩre mĩrango mwaka ũyũ wa 2022, nĩ tondũ nĩ ũgũkorwo wĩna expectation. Ũreke mĩrango yaku ya mwĩhoko ĩkorwo nĩ rũcinĩ, you are expecting God to do something. Okorwo nĩ mĩaraho, nĩwetereire Ngai oke eke ũndũ. Ona hwainĩ, ona ũtukũ, Ngai no eke ũndũ. Tiga kuonaga thimũ karigwo ũyũ nũ ũrangia, haca, tokorwo nĩ Ngai ũrenda gũkũringĩra kĩama kana kũhingia ũndũ ũrĩa ũtũraga ũmwĩhokaga. Nĩ ha Ngai arakwĩra ũige mĩrango yaku ya mwĩhoko ĩhingũkĩte? Nĩ ha Ngai arakwĩra don't call off itanoka, ndũgatige gwĩtĩkia? Tokorwo wĩ Maritha na Mariamu na Lazaro waku ahanire ta akuire, na Jesu nĩ akwĩrire no aroka. Reke ngwĩre, ona angĩũka 4 days late, no ekũhingia angĩkorwo wĩna expectation, angĩkorwo wĩna mwĩhoko. Imu Ibrahimu na Sara mũtũramwetagĩra, mũrarigwo Mwathani ũgoka rĩ. Reke ngwĩre, ndũkahinge mũrango wa mwĩhoko. Ahota gũka thĩinĩ wa ũkũrũ wanyu na atũme mũtheke ĩ thĩinĩ wa ũkũrũ wanyu. Ona kũngĩhana atĩa, tũtikanahinge mĩrango ya mwĩhoko, ĩikarage ĩmĩhingũre mũthenya ona ũtukũ, nĩguo kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra, nĩgetha ũtonga wa ndũrĩrĩ ũrehagwo kũrĩ ithuĩ. Na athamaki mekĩte atĩa? Marũmanĩrĩire mũtongoro. Ĩ athamaki arĩa mararehe ũtugi wa Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ mũrango ũrĩkũ Ngai arakwĩra keep it open, ndũgakue ngoro? Wanahoya, ĩ Ngai nĩ ũyũ wanahoya, no ndũgakue ngoro. Na nĩguo Jesu erire arutwo ake akĩmoria, ĩ nake Ngai angĩũnithania atĩa kũrĩ arĩa mamũkayagĩra mũthenya ona ũtukũ matekũ give up? Ndũka give up. Ihe mũndũ ũroragia, ũranjũririe kĩũria, ndĩramenya nĩ athikagĩrĩria tabarĩ, na ũranjũria rĩu marĩ ndigĩ tũrahoyaga. Ndĩramwĩra aca, mwana mũnini iyo akĩona thĩna, arũmwo nĩ kĩndũ kana igue ruo, the only answer he knows nĩ kũrĩra. Nake mũciari agoka akamũrora, na reke ngwĩre, ndetiga kũrĩra kinya rĩrĩa mũciari arĩmũrora. My brother na my sister, tũgũthiĩ na mbere, tũgũthiĩ na mbere kũhũrwo, tũgũthiĩ na mbere kũgĩa na mwĩhoko kinya rĩrĩa Ngai witũ arĩtũhe anja. Ndiagĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitana hamwe nani mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩtũhoe hamwe. Nĩ twagũcokeria ngatho, Emmanueli, Ngai hamwe na ithuĩ, nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watũririkania tũtikanahinge mũrango wa mwĩhoko. Ndahwera my brother na my sister arĩa makoretwo magĩgwĩterera na magĩgwĩtĩkia nĩ ũndũ wa ũndũ mũna gwa kahinda karaihu, magatũra mahoyaga, magatũra makũmathaga kinya makona ta wariganĩirwo nĩo. Mwathani, mwaka ũyũ tũretĩkia nĩ ũgũtũhingũrĩra mĩrango. Tũige, tũteithie tũige mĩrango ya mwĩhoko ĩhingũkĩte, tũtikanakinye handũ to give up, no thĩinĩ wa ngoro citũ mũthenya ona ũtukũ tũgĩage na expectation. Tũmenye no ũtũcerere rũcinĩ, no ũtũcerere mĩaraho, no ũtũcerere hwainĩ, ona ũtukũ awa no ũtũcerere. Ndũkanareke mĩrango itũ ĩkorwo ĩhingĩkĩtwo ya gũgweterera na kũmenya atĩ no ũcenjie rũgano rwitũ. Nĩ twagũtĩa nĩ gũtwarĩria na twĩna wa na ma, mana, na, ma, twĩna mana mwĩhoko atĩ mwaka ũyũ wa 2022 mĩrango ĩrĩa tũtũraga tũkwĩhokaga, Mwathani, nĩ ũgũtũhingũrĩra. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria, gũtũmĩria na gũtwĩkĩra hinya thĩinĩ wa Kristo Jesu. Twahoya na twetĩkia. Amen, amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ waku kũnyitanĩra hamwe na niĩ. Thengiũ mũno. Ngai atuĩke wa gũgũtuga, Ngai ahingie merirĩria ma ngoro yaku na akũhingũrĩre mĩrango ĩrĩa angĩkorwo ũngĩkorwo ũkĩmwĩtĩkia akũhingũrĩre mwaka ũyũ. Ndũgĩtindie thayũ na Ngai agwĩke wega. Asante sana, thengiũ mũno.